Stephen Muteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa gũtheria wabici-inĩ ya ciana ya kaunti ya Machakos niwe wonjire mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana. Jana ndio niliona uchafu katika ndoo. Sasa nikasema inaweza kuwa ni mchanga ya ninio na mabati imeingia, lakini harufu silisikia. Sasa asubuhi saa ile nilikuja hapa kwa kazi, ndio niliambiwa niende niangalie ni nini iko hapo, na nikachukuliwa nikasaibu mesa na nikapanda juu na nikaona mtu, lakini uso wake sijui, lakini hapa panaonekana kabisa. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Machakos Charles Mutua agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte mĩhang'o ya ũthuthuria nĩ yambĩrĩirie nĩguo kũmenya mũthuri ũyũ na oho nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake na mwĩrĩ wake wakinyire atĩ itangi-inĩ rĩrĩ andũ matakũmenya makĩria kuona ĩno nĩ wabici ya thirikari. Preliminary investigations zinaonyesha kwamba imekaa masiku kadhaa, let's say more than 3 or 4 days, lakini bado tutajua kweli. Officers wameanza uchunguzi, tujui haswa nini itendeka, sababu mwili ilikuwa hali mbaya, sababu imekaa masiku kadhaa pale kwa maji. Kũrerĩkana mũndũ ũyũ ahota gũkorwo oragĩirwo kũndũ kũngĩ na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩũka gũteo itangi-inĩ rĩrĩ, amwe akoretwo na nguraro mũtwe-inĩ o hamwe na ngingo-inĩ. Umri ni kama miaka 35 na juu. Kwa hivyo hakika ni kwamba hakuwa na nguo na tuwezi kutambua kwa sasa na miaka ngapi mpaka polisi waweze kufanya uchunguzi wajue ako na miaka ngapi. Kwa mtazamo wako unaona amekaa pale ndani Kwa mtazamo wangu naona ako na karibu wiki mzima, maana alikuwa ameoza na alikuwa na some injuries kwa shingo. Kwa hivyo ndio sababu alikuwa ameoza kabisa. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Machakos gũkũ mĩhang'o ya ũthuthuria kĩambĩrĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake na mwĩrĩ wake ũkorwo wabici-inĩ ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.